Kamarigatire. Wana watu wanovu. Wana tutagudoma tribute. Wana tutagutitana na anniversary. Wana tutagutitana na maudo make. Izure tawa kayo na kibora ni molo na ndo aliante. Nitole soda gweka. Tawa angai. Mama, yetumiga tribute. Halafu nikaenda kamhariga ikomi. Toto mama yake. Simu nafungua. Mimi naendanga pio na sakaki watu wakichelewa hata kidogo. Hata kwa kanisa naendanga pio namna hii. Bado kadenda siro yate. Kahazi kaenda. Kapari ikomi. Tazama. Kahazi nikaenda kapari ikomi. Kahazi atia. Ate ola na wangu sana kwa wako. Owe kana kio. Nyondo kule togo tuambule wa Antone kule piraine. Wapire vera aga yego dikuta kwa. Ona kutile kusiria. Ona kana obenji. Ona kana obe. Hello. Pogwe. Mutu na kuipare. Kana mwele pao tige tu hahare. Ivi tutikora wana ndageka. Nyago kita ati tukoka kuwareria. Yatamine geke. Pani mali atare ekepe ndageka. Pogwe. Na nikitu maga tribute. Nitono tribute le. Loka kwa pili kwa rahora. Ivi tutera horaga. Roho arema kuepe. Nitono to ya tere. Chaba kaida arema le muoyo. Uwa abeni. Hallelujah. Eri. Twagiru wasecha ihita. Na ihita yatigato setie. Pogo kwa pili uka hakumwela. Antone atakawadi urari liaki. Nebo kuhenia. Iyo ni uongo. Nikitu tagomaga. Na tutubia tekera hapo. Tutumeta amporaka. Uwameni. Haya. Anniversary. Haya ego vikua. Ilio tokigoka. Nitoto lele. Mwona kwa anniversary kena kutikugu ya mudharapa. Iyo ni ageni sinate koma ankai. Hama. Okay. Ayufu nibega kwa ene ya. Kapa hali haitumira kenda. Hama. Yowana urugare. Nini na kama uji. Nanogwa kwako na kunina watu aria mehaki. Twedi. Tubina pere. Kaire ya musiarire. Hau bona leo ne hatole leo. Mwana de kiria danyuna na gisiao. Na kioke ya pere. Kaire ya musiarire bomele. Kaire ya musiarire. Nekoliganiro ekariganiro newe. Ai. Niki. Ya kwa ruhamire. Sana mimi naendelea na kwa bacho. Haya, Abraham, dale hapo sialile, netoyeka. Dale hapo sialile. Dale asiali Antone. Ekoliganiro newe. Ekoliganiro newe. Akarione igujo. Kwa pia akarione igujo. Ikegwaga. Dale hiko asoka kolirikanwo. Ana haumodo. Ate dale. Akarione igujo ikegwaga mwoyo. Dale asoka kolirikanwo. Naleke buragira mari boine gutinde mukigure metarafa. Kiwakea dale heta karikanwo. Nidi ali pasali yake wasiake. None wamenya. One waseka ya duvi unameni. Ahitake hichoke nene mwono. Tangu mutoraji wa mbira hivi. Atanga maji kuguria metarafa. Aka anniversary. Wete kia kiwake yate nidito goranile. Italage tafa ani. Ni hatia da family. Mtoto walele. Akikuwa Mungu kwa huria jibu haha. Kina sauti yale. Ati na patrika ati hata kaime. Na ni kwa wawe tekio na akinyere. Kaihore gwele gokinya family yako ukuheria. Watu kuhiseria kerero. Mwathani arone neha. Family hari yale. Nato kumihorera. Mwathani garutone neha. Hello. Naguo mutarapare. Oyo mutaka mutarapa. Bile baga naguo. Na lema mutaka mutarapa. Ona matiga soka kuhoro para. Wewe hataka. Hataka usitoke ukirale mahataga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tazama. Tazama melele. Musokaria mathani moko ere namwe. Amariga 22. Ndogo poragi. Musokaria
mbele kana kile usioke. Mama kama alikataa bitu. Bitu na chapter 21 from 22. Ya mbele ya gucokereria ma. Gucokereria ma ni mekore nemo. Bitu mama. Iko mama. Mama. Mundu murume. We, nakutika nini? Gucokereria ma. Ati karuka mundu murume. Na kaingine tiraga. Akoro wina thina ukora kuria kuikia macini ri tuonane. Gucokereria mathani. Gucokereria mathani thoma. 21. Kama hari gatheri tu. Ani guthoma. Kai gatia. Na riri. Mundu akihia. Wiria uria ungituma oragwo. Igwa, mundu akihia wiria uria ungituma oragwo. Nawe umurage. Umucurie muti iguru ri. Ati mucurie muti iguru. No muhaka mwiri wake. Ndukanarare muti-ini ucio iguru. Ati ndukanarare muti iguru. Waigua ugucurie ki-ini. Ogo muthemba bari bagucuria ki. Andu mekite atia. Umehetie. Kiambĩrĩria gatabaĩ. Kiambĩrĩria gatabaĩ raitini. Noma. Rakeli agĩgĩkua. Rakeli hĩndĩ ĩrĩa akuire. Igua rĩu ũthiĩte. Somi. Rakeli agĩgĩkua. Agĩthikwo njĩra-inĩ ya gũthiĩ. Islamu na nĩkuo Jerusalemu. Nake Daudi mũrũme akĩhanda gĩkuhĩ. Gĩkihoke gata. Akĩhanda mũtharaba. Ini tũtũiga. Arabu. Ini tũtũiga na njĩra ĩrĩkũ. Hau twendi. Nake Jakubu. Kakũtwarire marathoni. Haya. Nĩtũgĩthiĩ. Nake Jakubu akĩhanda gĩtugĩ. Nĩmũhunjia wathire kũhanda ũkĩrĩa. Kwa mũka wa Jakubu. Nĩ baba wathire. Nĩacitĩko nĩ wathire. Nĩagĩbucoku wathire. Nĩguo mamĩgũrire mũgũnda. Mama. Nake Jakubu akĩhanda gĩtugĩ. Nake Jakubu mũrũme wake mũnareto. Agĩthiĩ akĩhanda gĩtugĩ. Kĩrĩa kĩambĩrĩra-inĩ yake. Na gĩtagwo atĩa mũtharaba wake wa gĩthima gĩa thayũ. Kana gĩtagwo atĩa? Mama. Nakio gĩtugĩ kĩu. Gĩtũire gĩtagwo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya Rakeli ona ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ. Gĩkĩ gĩtugĩ gĩgũtũra gĩtagwo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya Antony Maina. Kuma rĩu nginya hĩndĩ ciothe ugameni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andũ tuike tũiguane. Na kanitha mothe tuike tũiguane. Ũrĩa ũrabatithio na mbeceni ũreke abatithio. Ũrĩa ũrarindwo ũreke arindwo. Wana nĩaroneneha. Rekei ithuothe tũrũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Jehova gĩa gũtuanagĩra macira. Haleluya. Wakorwo mũkatharĩkia kiuga rũthario twĩkwamba kũmũtuĩra atamũria gĩtũmi wameni. Wakorwo mũkũiyũra kĩremba atĩ ũtinda ũkiuga atĩ nĩararamĩte ng'a. Wakorwo mũitia kĩgucĩro nĩrĩ mũnene mũtheru. Waigua kĩgucio mũtigana nake. Hello. Rekei tuike tũrũmwe thĩinĩ wa Mwathani. Na ũrũmwe ũcio nĩkĩo wona atĩrĩrĩ. Jeshi othe nĩkĩo rĩrĩa tũgĩtwarania. Tondũ rĩrĩ, haleluya. Nĩ wega atĩrĩrĩ, kaĩ reflect ĩno-rĩ. Nĩkĩ gĩka gĩtambaya gĩa kanitha? Ngobia ĩno nĩkĩ gĩka masiki anga nĩko masiki kana ĩtagwo ndũ. Nĩkĩ gĩka gĩtambaya gĩa kanitha? Halo. Ona ndakĩrĩ mbere tondũ ũrĩ wona rĩngĩrĩigĩrirwo kũndũ igũrũ ũguo. Ama nĩ mahĩtia marĩkũ kũigĩrĩra? Ararutaga ũrĩkũ? Ararĩaga ũrĩkũ? Na nĩkĩo tũmagiagwo nĩ tũmaũndũ tũnini. Nĩkĩo maandĩko moiga atĩrĩrĩ. Atĩ ithuĩ tũrĩ ngũrani na andũ arĩa angĩ. Ameni. Ngai ndagĩtũrathime. Twĩtagwo gĩthima gĩa thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Headquarter kũrĩa hunjagia Makenji. Kuma Kenji. No kanitha icio ingĩ wathiĩ kaunti ya Mũrang'a nĩũgũcikora ta ithano. Wathiĩ Nyĩrĩ nĩũgũcikora. Wathiĩ Kiambu tuko na Mungu atubariki na atuinue. Na tupitaga ho. Ndenda rĩu tũhoe ihoya rĩa bamĩrĩ. Yeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuombe kwa sababu ya familia. Hara family ĩrĩ. Nĩndamenya Ngai nĩagũkinya guoko. Na hinya wake.
Ngamene. Yes, na ndeka tuhoero ihoya leo. Nemo tugateri ogotoa ni asidikon. Yeah, asidikon. Karibu sana. Uombe kwa sababu ya familia. Na nigata lile, ndemo ile hau haki. Akikoto atwara na wegobu hahari. Ona hali akafuri nito mwe twara ngoro wega. Keito hoye. Haina na hinya wothe nitwacokia ngatho mahinda ma gwata magama ithe witũ nĩamu ti kwagĩra ona ti hoti tũmĩte tũkorwo twĩ ithe witũ Ngai wakwa nĩ hinya na waku nĩ hinya waku Ngai nĩkĩo twagĩũka rungu makinya maku mothe tũgĩgũtĩĩa tware bamĩrĩ ya Anto nĩ moko-inĩ maku ithe witũ Ngai wakwa na tũnyarĩkĩtie kũmatiga ithe witũ ndagũthaitha wee gĩtĩ-inĩ kĩao nĩ wehionagia maitho magirie nĩ tondũ wa hinya na riri waku Ngai nake tondũ ithe witũ Ngai wakwa nĩ egũthiĩ kũmũikara harĩa hamwagĩrĩire ithe witũ roho wake ithe witũ roho komete hau ithe witũ nginya irĩko-inĩ rĩa cira roho ithe witũ makabana kaba yaku ithe witũ tondũ na hinya na ũhoti waku Ngai na arĩa matiga ithe witũ Ngai arĩa marĩ muoyo magitagĩre na ũkamamenyera ithe witũ arĩ wega ũmũrĩte kwa mũrũguo Jesũ tũkawona ningĩ tũgacokia ngatho wona twathiĩ harĩa irima-inĩ tondũ gĩtugĩ gĩkĩ kĩngĩhandwo rĩngĩ nĩ mũndũ wake no rĩu gĩtugĩ gĩkĩ gĩkũhandwo nĩ brother yake na mamu wao na baba wao kana ndo gũkorwo hakuhĩ nĩwe ũkũhanda ngamene na hakorwo he sawa sawa rĩu rĩ tirĩ na ũru atungatĩri othe tarũgamai atungatĩri othe gĩthima gĩa thayũ na kwĩna angĩ ingĩ matanoka ũguo mũratwara ũguo makanitha maitũ maigana na angĩ matanoka na angĩ mbona atungatĩri kũu tarũgamai mama bethĩ nĩ tũtambũraga nginya atungatĩri arĩa angĩ mwĩkuo nĩkuona ta gũtarĩ tondũ ndũĩ mũndũ kwĩmenya nĩ kwĩmenya nini tondũ no ũria atĩrĩrĩ ũngĩigua kũũrio mũtungatĩrie kũrĩ ũhithaga kanitha wanyu niona no ũtũme ngũrie ta mũkatholeki ũrĩa ũgĩthiĩ kwamũkĩrwo nawe watigwo gĩtĩ-inĩ nawe watigwo kĩũria nĩkĩ kĩagirio korwo hamwe na arĩa maramũkĩra Kristo hihi nĩ mehia matoretie ngoro yaku Waisa kehirino we waisa keruti nugatahikio Opo na kwa kurugama ona mtukati yake kaa kurugama bokana motwere tono kwa yake yake muhiri ole leure inua mkono wa kulia juu pastor ni drive kwa iguru wene kwa nataka hau gaidia ya dosi yote mekei kumavuni uko One ikarathi kile ndikurire twikura ni muno ugu gutiro no mukwaria ke tondũ rĩu twakiaria na andũ aya ũrona haha no marĩthiĩ kũhora mbũri no marĩkama no marĩtwara iria ũguo nĩkoragwo ngucĩkĩrio by the way ona ũgĩthomithio irio biological andũ arĩa makoragwo metheri pua nĩ atongoria na mathaa wameni wona niĩ tondũ ndĩ mũrute ndingĩtĩkĩra ũcererwo haro ona kanitha andũ maticeragĩrwo nĩgetha ndũgathiĩ kwĩrwo atĩ coka niĩ gwakwa njugaga gwakwa no monika nani na ciana tũkĩiganĩra koguo gũthiĩ gũcokithio atĩ coka kwa mũrũgao kwa mũtungatĩri wanyu no haro ndacemania na mũthuri wa mũcirika agaria atũria narekagĩrĩria andũ tũkunĩke anga andũ ngũmwĩra aca tareke kwĩrĩ ĩgĩkinya mũgwanja makorwo me out tathio mori ageraga kũngũ nĩmũgũthitanga papo hapo atakuahera ukifunguliwa katika kanisa enda direct nyumbani anakungojea salam amen rĩu tũrorete mbĩrĩra-inĩ na no nyende kũheana kamũtaratara kega rĩu mũthikĩrĩrie wega nginya jeshi itũ mũthikĩrĩrie wega angĩkorwo tũtinahĩtanĩria haha ona tũtirerĩgĩrĩra kũhĩtania kana tiguo andũ matiaga hamwe mekarĩko karĩa ndĩrenda tũrĩende atĩrĩrĩ gũtũkuĩra nĩ mũgũtũkuĩra mwĩrĩ na mũtũkinyĩrie hau kũrĩa na ũbangwo wega kaburi-inĩ no ndũgaikũrũkio arabu rĩ wona kanitha kana tungatĩri wona maikia tĩri wa ngundi haya arabu bamĩrĩ nayo ĩheo ndagĩka ta 2 ĩikie tĩri rĩu nĩgetha rĩrĩ andũ aya angĩ othe rĩ tũkĩmarekererie kanitha wa Korinto kanitha wa Idi wa Pefa wa Kathoreki
no beiga handu kando matukaritara githima gia thayu magoce tamatakagoca rĩngĩ twetereire our Gen Zs maretererie nigetha na wacio ndera mahande gĩtugĩ mahande thameni niĩ nĩnjikagia tĩri niĩ nĩngocaga nĩ tondũ ndĩ ngũrani no cio wanyu na ti mũruna nĩ mwega thameni Ngai agĩtũrathime na twĩke maũndũ mega rĩu tiĩ tũgũthiĩ atĩa rĩu tiĩ kana tũkũgerera roru highway ĩyo tũkire kũraihu ũguo kana he handũ tũngĩtũrĩkĩria ũguo tũgũthiĩ o kũrĩa tũkumĩire nĩ sawa rĩu na inyuĩ sawa ithuĩ tũrĩa tungatĩri nĩ tũgũtongoria kahora na inyuĩ mũtume thutha kahora na arĩa andũ a kanitha wanaume vijana sosman wazee na vijana vitapa kyanyu mkue nao hatu wa sekta ya kuria hali ya uchukuzi ya transport nao makuwe reflector yao na areke magayane mahua na areke makuwe gĩtugĩ gĩkĩ na nigetha tũthiĩ tũgĩte kahora